Mũthenya ũmwe tu thutha wa maabitha a borithi kũhithũkia ndawa cia kũrebia na mbeca cia maheni nyũmba-inĩ kwa mwonjoria Ali Pujani mwena wa Mombatha, ũmũthĩ maabitha a borithi nĩ macokire nyũmba-inĩ ĩyo na maikia ngono mũtumia ũmwe ũrĩa ũrauga nĩ mũtumia wa gĩtang'a kĩu marĩ na arũme erĩ arĩa mahithũkirio nĩ borithi marĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Na jana mnakumbuka ya kwamba tulikuwa pamoja na tuliambiwa ya kwamba kwa hiyo nyumba hakuna mtu na aliye analinda hiyo nyumba alikuwa amefunga na akaenda safari. Lakini leo ilikuwa ni mshtuko kwa sisi wote, kwa sababu tuliacha walinzi wetu hapa. Kwa hivyo hakuna mtu angeweza kutoka kwa hiyo nyumba kuingia. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Mombatha Johnson Ipara nĩaugĩte ũthuthuria na birigiceni no ĩrathiĩ na mbere gwetha ndawa makĩria ũndũ ũmwe na mbeca cia maheni na kana maratathi marĩa mangĩonania athiriti a muonjoria ũyũ kũrĩa maabitha a borithi mekururagia kĩrĩa gĩothe makora. Waliyekuwa ndani ya nyumba watachukuliwa wapeleke kituo cha polisi, waandikiwe taarifa na mwishowe wataweza kushtakiwa na kuzuia polisi kufanya kazi ya ukaguzi ya hii nyumba. O kahinda-inĩ o kau haro ya kũhũrana na thũgũrĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ ĩgĩire na igũtha thutha wa igoti kũrekereria mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Boru kaunti-inĩ ya Mombatha Ahmed Salama Omar ũrĩa ũraikĩtio ngono agĩkũĩrwo nĩ akuruhaine na wendia wa ndawa icio. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania Edgar Kagoni augĩte gũtirĩ wĩira ũtemanĩtio igoti-inĩ wa kuonania MC ũcio arekio nĩ egũthoga ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.